asifiwe. Mwathani agocwo. Ndira welcome githomo-ini giki gia Gikuyu. Ni muthenya mwega Ngai atuhete. Muthenya munene wa gu celebrate 100 years na gikundi gia Women's Guild. Koguo ni turacokia ngatho na ona ithuothe turi na undu tungicokeria Ngai ngatho. Tukwambiriria githomo gitu na rwimbo namba 600 iria njeru Ngai ni wa kugocwo tutongoretio ni praise and worship. Ngai wa kugocwo ni atwendaga ma ni arutire murio atuhonokie Jesu niwe watwi kwihire ngona nigetha tutonye bũrũri wa Ngai gocai Mwathani andũ othe maigue gocai Mwathani andũ makenage ũkai tũrĩ Baba nĩgetha Jesũ agocagwo nĩ andũ ake othe ũkũri mũiganu nĩtũheagwo rĩrĩa tũgwĩtĩkia ũhoro wa Ngai gũtirĩ mwĩriri ũtangĩiyũkio nĩ Ngai mwene na mũhonokia gocai Mwathani andũ othe maigue gocai Mwathani andũ makenage ũkai kũrĩ Baba nĩgetha Jesũ agocagwo nĩ andũ ake othe roho menyithagia wega maũndũ mothe ma ibuku rĩake na twakinya kũrĩa igũrũ kwa Ngai nĩtũkamenyana na tũkenage gocai Mwathani andũ othe maigue gocai Mwathani andũ makenage ũka kũrĩ Baba nĩgetha Jesũ agocagwo nĩ andũ ake othe. Thomo ria gututongoria ni kuma ibuku ria Samueli 1:7 kamuhari ga 12. Ndio Samueli agikioya ihiga akirihanda gatagati-ini ka Misipa na Sheni akiritua Ebenezeri akiuga atiri ona gwata riu Jehova no atuteithĩtie. Praise and worship. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Andũ acio angĩ me thutha ũkai cia mbere. Bwana apewe sifa. Kai twambĩrĩria kũhũrĩra Jesũ rũhĩ. Mama Hilda ũkai mbere. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩ tondũ wĩ mwega.
Bwana asifiwe. Nituragatha Mwathani ni tondu ni agirire. Ni wagirire Jesu, ni wagirire Mwathani, ni wagirire we, ni wagirire Mwathani, ni wagirire Jesu, ni wagirire Mwathani, ni wagirire we, ni wagirire Mwathani. Twagutugiria Jesu, twagutugiria Mwathani, twagutugiria Mwathani, ni twakugosha Jesu, ni twakugosha Mwathani, ni twakugosha, ni twakugosha Mwathani, ni twagukumia Jesu, ni twagukumia Mwathani, ni twagukumia, ni twagukumia Mwathani, twakunenehia Jesu, twakunenehia Mwathani, twakunenehia, twakunenehia Mwathani. Gutiri ukitawe, gutiri ukitawe Jesu, gutiri Ngai ungi, gutiri Ngai ungitawe, gutiri Ngai ungi, gutiri Ngai ungitawe, gutiri Ngai ungi, gutiri Ngai ungitawe. Twakwenyiheria Jesu, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria. Tuthie mbere ya Ngai tumwĩre twamwenyiheria, tuthie mbere ya Ngai tumwĩre nĩ agĩrĩire na gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana take. Nĩ twagũtĩĩa Jesu, tuthie mbere ya Ngai tumwĩre gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana take. Nĩ wagĩrĩire Mwathani, gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. We worship you, King of our glory, Abba Father. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwamba, nĩ twoiga atĩ nĩwe Ngai ũtahotagwo Mwathani. We give you all the praise and we give you all the honor because Jehovah your God, you are worthy to be worshipped and you are to be glorified, King of our glory. Thank you, King of our glory, Abba Father. Nĩ wega nĩ tondũ wewe Ngai ũtahotagwo Mwathani. We worship you and we magnify your holy name. Thank you for this morning, King of our glory. Thank you for giving us this chance to come and worship you, Jehovah God. It is out of thy mercies, Jehovah God, and thy grace, King of our glory. You are mighty and Father, King of our glory, you are faithful. Have your way, King of our glory, even this service, dear Redeemer. May your presence move together with us because we cannot make it without you. Have your way, King of our glory. Hallelujah. Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea, Baba, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea, Baba uturehemu, Baba, Baba uturehemu chini ya miguu yako Baba uturehemu, Baba twakuinua, Baba, Baba twakuinua chini ya miguu yako Baba twakuinua. Uka rucinĩ rũrũ ũmũthĩ tũgĩkũgoca tũgĩgũthathaiya na gũgũtũgĩria. Tũkwenda kũnyiha mũno kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ twamenya we wĩ Ngai
no gũtũũra wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki. Niwe warĩ kuo, niwe wĩ kuo, na niwe gũtũũra ũthamakaga tene na tene. Nĩkĩo tuoka tũnyihĩte mũno Ngai, tũinamĩtie mothiũ maitũ mbere ya kĩgongona gĩaku gatũrũme ka ũthingu, tũkiuga gũthera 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 nĩwe Mwathani. Tũgwatanĩire na ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 matũire mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki, tũkĩina hosana nĩ wagĩrĩire Mwathani, tũkiuga gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa, nĩ tondũ nĩ tũkũmenyete wĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ tũmenyete we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Ũtatũ mũtheru wa Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twakũinamĩrĩra rũciinĩ rũrũ wega tũkiuga nĩ wagĩrĩire, nĩ gũkorwo nĩ ũtwendete na ũgatwĩka maũndũ mega Jehova, nĩ ũtuonekanĩire na njĩra ya mwanya mũthamaki wa thamaki, gũkorwo tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, ũgakinyithia makinya maitũ gũkũ mũthamaki. Ithuĩ tũtingĩoya ũndũ ũcio ũtarĩ wa ũndũire, no nĩ tũkũgathĩrĩria rĩĩtwa rĩaku itheru, twamenya nĩ watwĩkĩte ho na ithuĩ nĩ tũgũkwambararia, nĩ twagũtĩa na twakwenda nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Mũthamaki nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Ona gũkorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka 100 kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩkundi kĩa Guild kĩambĩrĩirie, mũthamaki ũndũ ũratuonia atĩ warĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio, nĩ gũkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩkinyanĩra mĩaka ĩyo yothe we ũtarĩ ho mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ ho gatũrũme ka ũthingu, na nĩkĩo tũkũnyiha mũno tũgakwĩra nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. No ona twendete ũguo Ngai, ona twĩciragia maũndũ mega ũguo mũthamaki, no tũkorete tũgĩka ũru, no tũkorete tũkĩhia Ngai, no tũkorete tũgĩtĩra gwĩka marĩa ũrenda twĩke Mwathani, no tũkorete tũkĩingĩrĩria ithuĩ no tũrĩ kawitũ mehia-inĩ, na nĩkĩo nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ tũragũthaitha ũtũtherie kĩroko gĩkĩega, nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo arainire aroria ingĩtheria ngoro nĩkĩ tiga thakame yaku Jesu, na nĩyo twarĩrĩra rĩu ĩtũtherie Mwathani. Kĩruti kĩa maũru nĩkĩ tiga thakame yaku Jesu, na nĩyo tũrarĩrĩra yeheria maũru mothe thĩinĩ witũ, na nĩgetha Ngai gũkorwo gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩ tũmenyete no mehia mangĩtũma ũrege gũtuonekanĩra, na nĩkĩo rĩu twahera mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twahera mehia maitũ ithuĩ kĩũmbe rĩa tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno, twahera mehia ma bamĩrĩ citũ Ngai, twamerahera mehia ma kanitha waku Mwathani, tota kanitha no tũkwĩhĩtie, twahera mehia ma bũrũri witũ nĩ tondũ ta bũrũri no tũkwĩhĩirie, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre gũtũtheria. Mũthamaki wa tũcũthĩrĩrio kona mũrukĩ mũru ũrĩa ũraimana kũrĩ ithuĩ, no tũgũkĩria ũthiũ waku no twerekerie mwanangĩko, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani na tha cia Jesu Kristo nĩkĩo tũtigarĩtie mũthenya wa ũmũthĩ ta matigari ma ũmũthĩ, na ithuĩ nĩ tũgũconoka mũno nĩwe Ngai Mũrungu, na ithuĩ nĩ tũgũconoka mũno Mwathani, tũgĩthũgũthaitha ũtũiguĩre tha, nĩ tondũ tha ciaku nĩ werogio kĩroko kĩroko, na rĩu nĩ tondũ nĩ warĩkia gũtũtheria Jehova rĩ, nĩ tondũ nĩ watwĩrĩte gũtirĩ mwĩriri ũkaga kũrĩ wo kamũingata rĩ, Mwathani nĩ twakena nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ twakena nĩ tondũ nĩ ũgũtũtegera matũ maku tũkwarĩrie Jehova, na nĩkĩo rĩu tũrenda gũgũthaitha Ngai wĩtĩkĩre gũtũigua nĩ tondũ wĩ mwega, na wĩtĩkĩre Ngai gũtũcokeria ũhoro twagũthaitha. Tũcemanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno twĩna ngatho nyingĩ cia mwanya nĩ tondũ wa ũrĩa tũtuĩte mũthenya wa ũmũthĩ, gũtũtua matigari ma ũmũthĩ nĩ tũrakena Ngai, gũtũhe kĩheo kĩa muoyo tũgakũgathĩrĩria nĩ tũkaiga nĩ wagĩrĩire, gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ ũcio ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha Ngai Ithe witũ nĩ wega, gũtũma bamĩrĩ citũ ikorwo irũgamĩte Ngai nĩ tũrakwĩra nĩ wega, gũkorwo tũgitĩrĩte maũndũ maitũ Baba nĩ tũraiga nĩ wega, nĩ tondũ kũngiuma thĩna kũrĩa tumĩte tũtingĩrĩ nyũmba-inĩ ĩno, tũngĩrĩ arwaru mĩĩrĩ tũtingĩrũgamĩte haha Ngai, no tondũ wa gũtwenda na njĩra ya mwanya ũgatũiguĩra tha tu, ũgatũiguĩra tha tu, ithuĩ tũtarĩ kĩene
no gatuma Ngai tukorwo twi handu hana turugame na nikio twakwira ni wega Ngai ni undu wa umwe witu uri urehire thiini wa nyumba ino nigetha tukugoce twagikwira ni wega ona ni gutuhe tunua twina mugambo tungihota gukuinira Jehova ni gutuhe meciria marungiriru tungikwariria Ngai ni wega Mwathani ni tukwenda guka mbere yaku tugikwira ni wega ni undu wa irathimo nyingi turathimite nacio tungirwo tutare irathimo citu kimwe gwa kimwe tutingihota gutara to ni nyingi Mwathani irio turathimite nacio Jehova ugatuhe maundu maria twikaga tugakorwo twina kipu itu yao muthenya ni tukwenda kuga ni wega Ngai muthamaki tugakwira ni wega ni to no turathimite na families Mwathani family-ini citu ugatuma Ngai the witu tukugocage ni undu wa maria twikire muthamaki ni tondu wa gutuhe family njega ni twakwira ni wega na riu no tukwenda kuririkana family nyingi Mwathani kwina families nyingi itarugamite Ngai ni undu wa ngomo ria hotoreire family to ne amenyete family cia rugama kanitha waku ni warugama Ngai na bururi ni ukurugama Mwathani riu ni tukwenda kwambararia family ciothe na kuri we thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aciari ni mararira ni undu wa ciana ni undu ciana ni ciurire ciathie na njira iria itagiriire na maingi Mwathani ciana ici cianarehwo nyumba-ini yaku nicio tukwenda gwitia riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo icio ciikirite ngoro cia ciari kieha ngoro cia ciari katura ona ikaura thakame ngoro cia ciari kainama Ngai etikira kugarura ciana icio ni to ni uhotaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tugakwira ni wega Ngai ni undu wa ria uhotete kurugamia ni thengio Ngai ni undu wa ria moka nyumba-ini yaku ona no tukumona Mwathani thie na mbere na kumarathima Ngai ni tondu wa tha ciaku Mwathani ni tukwenda kuririkana muthamaki wa thamaki amwe aitu mena kiha magicakaya ihinda ta riri ithu tukaiga ni wega ni tondu turugamiirie ikuo thiini wa family citu no kuri angi gatagati-ini gaitu maracakaya ihinda riri ni undu wa kurirwo ni andu a Mwathani tukiririkana thiini wa congregation ino itu Mase Mwaura na family yake ni maracakaya mami wao Ngai etikira kumakinyiria thayo waku Ngai ni tondu we niwe mweani wa thayo tukiririkana ona moderator wa presbytery ino Ngai Reverend Cyrus wa Shira Mwathani ona kiagicakaya kuohererwo ni mami wao muthamaki wa thamaki turaguthaitha wetikire kurehe thayo thiini wa family icio Ngai ona aria angi othe tutoe na tutangigwetana maritwa hindi ri ithuĩ twina gikeno twi nyumba-ini yaku magicakaya Mwathani maririkane ni wega Ngai ni to ni ukumeka wega no kuri angi arwaru miri Mwathani etikira gukinyira ciiga icio ndwaru ni to ni wogathikanagia ciiga cia mundu uhutio haria hataraigua wega no macokerio gima wao wa mwiri na ni tugukena na tuthathaie ritwa riaku itheru ni wega Ngai ni wega gaturume ka uthingu no tukwenda kuririkana ihinda riri Mwathani kuri ingi aria mohetwo ni minyororo ya mehia ona minyororo ya watho Mwathani Ngai the witu kuri aria mohetwo ni undu wa itumi matoi na angi mohetwo ni undu wa mehia ma Mwathani etikira kumaririkana etikira kumeka wega Ngai omwe wao uria wohetwo ni undu wa gitumi kiria kiagiriire etikira mecokere na makumenye Ngai na nigetha muthamaki mwega na wa thayo wetikira kumahonokia ni to ni uhotaga ona aria mohetwo minyororo ya mehia muno Mwathani aingi aria mohetwo minyororo ya mehia etikira kumaririkana na njira ya mwanya umahe roho wa guorio na nigetha Jehova metikire gukumenya na makumenya unyitane moko nao mamenye honokio waku na moke maumbure wi Mwathani na Ngai the witu ni ukumahonokia na ni magatuika Ngai a muoyo hamwe nawe Jesu Kristo ni thengio Ngai muthamaki ni tukwenda kuririkana kanitha ihinda riri kanitha waku uria wegurire na thakame kuria guothe uinamirirwo thi yothe Mwathani Jehova mwene inya wothe ni turaguthaitha wetikire kuririkana aria othe marakuririra kuna na nigetha Ngai utuhe urumwe umwe wa kiroho
na nigetha twetana ugatuigua wi gwaku matu-ini na tukiririkana kanitha wa thĩ yothe nĩ tũkwenda kũririkana kanitha witũ wa Presbyterian harĩa hothe ũrĩ Mwathani ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku Jehova. Mũthamaki wa thamaki tukiririkana atongoria aitũ kuma head office mũthamaki mwega twaririkana thĩinĩ wa office ĩyo kwĩna ũmwe witũ wa kuma congregation ĩno tukanyiha mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ gũtwenda na njĩra ya mwanya. Turagũthaitha magĩtongoria ũkoragwo wĩ hamwe nao no monekanagĩra na njĩra ya mwanya na nĩgetha roho waku mũtheru amaguũrĩrie ũrĩa kanitha ũkwenda ũthiĩ Jehova na ithuĩ arĩa twĩ gũkũ thĩ tugetĩkĩra kũigua watho waku Ngai na tukarũmĩrĩra ũhoro ũrĩa ũkwenda tũkũrũmĩrĩra Mwathani. No tũkwenda kũririkana presbytery ĩno itũ o na mũno makĩria tũkĩririkana parish ĩno itũ ĩrĩa tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ JK Mwathani tũkĩmwambararia na kũrĩ we Jehova tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire akorwo hamwe na ithuĩ ihinda ta rĩrĩ. Tũgĩgũthaitha Ngai ndũkareke kwaga gĩtũmi kĩu kĩhinge na nĩgetha Ngai ithe witũ twambatĩre kuma ngathĩ ĩmwe ya kĩroho nginya ngathĩ ĩrĩa ĩngĩ Jehova. Nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ithe witũ tũgũkorwo twĩna ũtungata ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova. Kĩmũririkana gĩa gĩtũtungata we na bamĩrĩ yake na nĩgetha Mwathani nao marathimage o kũmarathima. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa members aitũ othe, members othe a parish ĩno kũrĩa guothe marĩ, ĩtĩkĩra kũmaririkana no marathime. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa atumia guild. Nĩ tũkoretwo na ihinda rĩa gũkũgoca Mwathani, nĩ tũkoretwo na ihinda rĩa gũkũngũĩra Mwathani, nĩ tũkoretwo na ihinda ona rĩa kuoya mĩhĩtwa rĩngĩ na ngĩkuoya mĩhĩtwa werũ Mwathani. Tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩwe wonete tũkorwo tũrĩ ũũ. No gatagatĩ-inĩ gaitũ ga kwĩyoha itambaya Jehova kũrĩ ona marĩa tũreka mataragũkenia Mwathani, na nĩkĩo tũkwenda kũhera mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ mĩhĩtwa ĩrĩa tuoire ti ũthaka wa itambaya Jehova no nĩ ũthaka wa ũhonokio waku na nĩgetha tũgũtungate kũna. Mũthamaki arĩ ũngĩkora twĩtukanĩtie na tũgacambithia gĩkundi gĩkĩ Ngai, nĩ tũkwenda kũhera mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩ ũngĩtwĩcukĩra Jehova tũtathiĩte na njĩra iria ingĩtũma aingĩ makũmenye Ngai, nĩ tũkwenda kũhera rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa twĩna mĩrũgamo ĩtaragũkenia Ngai rĩ, ũkagatũrũme ka ũthingu na nĩgetha ũtherie, ũkagatũrũme ka ũthingu na nĩgetha wĩke ũndũ mwerũ, na nĩgetha mĩaka ĩngĩ igana ĩgũka Ngai gũkaririkanwo roho waku nĩ athamakire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na Ngai ithe witũ tũkĩhota kũrũgama wega na nĩgetha aingĩ makũmenya na aingĩ magucĩrĩrio nĩwe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakũnenehia nĩguo gũkinya hĩndĩ tũheo kiugo gĩaku Ngai. Tũragũthaitha wamũre mũtungatĩri witũ werũ, ũnyite ciugo cia kanua gake Jehova na nĩgetha agĩtwarĩria Ngai warie na ngoro citũ. Tũretia roho wa kũhorera, tũretia roho wa kũigua na nĩgetha tũigua marĩa ũngĩenda tũigue mothe makinyanĩra Jehova, na tuona riri waku na wagĩrĩru waku no tũririkana gũkwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ tũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa itũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kukwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko, kukwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba, kukwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, yugegetie ngoro yakwa, niũhotete ngoro yakwa. Kukwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko, kukwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba.
kwa bararia wa ide muruthi wa Juda niugegetie ngoro yakwa niuhotete ngoro yakwa. Tuwapigie makofi vizuri. Asanteni sana, praise and worship. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũigua tũkĩgoca Ngai kũhĩtũkĩra ũini, tũtongorio nĩ kwaya, tũrũmĩrĩrwo nĩ gĩkundi gĩa atumia. Karibuni kwaya. Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi, nienda popote hapo, hata niongoza papo. Uongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristu aniongozaye. Pengine ni mashakani, nami pengine lahani, miladi ijayo yote yupo nami siku zote. Uongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristu aniongozaye. Mkono akinishika, kamwe sitanung'unika, atakachoniletea ni tayari kupokea. Uongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristu aniongozaye. Nikiisha kazi chini, takwenda huko mbinguni, nako nitamtukuza Kristu aliyeniongoza. Uongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristu aniongozaye. Uongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristu aniongozaye. Kristu aniongozaye. Kristu aniongozaye. Atumia, wamama na wasichana wote, Aide
Sister Mercy. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo nĩ ndũmĩrĩri njega mũno. Mwathani witũ nĩ Ebeneza. Mahinda maya nĩ mahinda ma kũhoya na ciana tũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri witũ. Watoto kujeni. Watoto. Hata wale wameshikwa othe marehwo.
ciana ciothe ona iria nyitetwo. Thank you. Kanithani ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Watoto Bwana asifiwe. Good morning. Aya siwasikii. Good morning. Praise the Lord. Are you happy? Have you enjoyed your midterm? You have enjoyed? Yes, we are so grateful. Tunashukuru kwa nafasi ambayo Bwana ametujalia weekend hii tuweze kuwa na watoto wetu wakiwa midterm. Wanaporudi shule tunawaombea baraka za Mungu kwa wale ambao wanasoma. Siku ya leo ni siku ambayo tunasherehekea miaka 100. Miaka ngapi? Haya, simseme kwa sauti, miaka mingapi? Tunasherehekea 100 years kutoka wakati kikundi cha Women's Guild kilipoanzishwa. How many years? 100. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo maombi yetu ni ya kwamba Bwana atatusaidia ili tukaweza kuwa waaminifu, watoto watiifu katika neno la Bwana, na ili neno hilo likaweza kuwa msaada katika maisha yetu kwa miaka ingine 100. Bwana asifiwe na zaidi. So tutaomba pamoja na watoto, lakini hawataenda kwa madarasa yao kwa sasa. They will not get to their classes right away, because we will be administering baptism to some children, and the practice ordinarily is that tugiaga na kibatithio then tugacoka ciana cigakiuma nigetha ciana cigakiona ciana iria ingi kibatithio. Koguo twarikia kumahoera tukumbura witikio watumo tuhoe hamwe nao macoke tuikare nao haria ndirikiria kubatithia ciana hau niho othe riu mekuma. Okay, turugame ithuothe tumbure atwitikitie. Oria turathire turikinya hindi tureheragia screen ici tukoimbura handu ha guthoma. Tondu rimwe ni guthoma twikaga atia? Ti kumbura, no kumbura mundu umbura kuma ngoro-ini. Oguo oria turithie tukinya handu tukwambiriria kweheria. Twi hamwe ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe, ngumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe, Mwathani witu, waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu, wagire ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiamba muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma. Muthenya wa gatatu akiriuka, akiuma kuri akuo, akihaica iguru, na riu ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai, ithe witu mwene hinya wothe, ni akoima kuo, oke gukwacirithia aria memuona aria makuite. Na ningi ni njitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mugatholiko, naguo iguano andu aria theru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo moyo utagathira. Amen. Tufunge macho tuombe, tufunge macho sote tuombe. Kuna mmoja naona hajafunga, tufunge zote tuombe. Tukushukuru Baba wa mbinguni kwa nafasi uliyotujalia ili tuweze kuwa kikao hiki na watoto wetu. Tuwaweka mikononi mwako Bwana, tunena baraka zako na nguvu zako na uwepo wako juu ya maisha yao. Wanapoendelea katika masomo yao, kwa walio shule, Baba tunena baraka zako. Hata katika masomo yao siku ya leo katika Sunday school ambao wataenda baadaye, tuwakabidhi na kuombea baraka zako. Ili sote kwa pamoja Bwana tukapokea baraka hizo. Tukushukuru Bwana wa mbinguni hata kwa watoto walio wachanga zaidi na ambao hawawezi elewa yanayoendelea. Bwana ukawabariki katika njia zako. Na pia tuwaombea watoto wengine walio katika mahali tofauti tofauti Bwana, nchi yetu na nchi zingine, ukazidi kuwafikia na mkono wako wa baraka. Tukushukuru kwa wazazi wao wote Bwana, ukawabariki na mali na fedha wanazozihitaji katika njia ya kulelea watoto hawa. Basi ukaendelea pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo, na tuomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Oguo ciana citu cikare thi, mtaketi kwa viti kwanza, ili baadaye tukishamaliza kubatiza wale watoto wadogo tutakuwa na wakati wenu wa kutoka. Asante. Amen. Wakati huu tukuhe secretary witu nigetha atwanirire maundu maria mariho. Mwathani agocwo.
ciana cigeikaraga thĩ nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ tũgĩkũngũĩra ũtugi wa Ngai na wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta hamwe na gĩkundi kĩa Women's Guild nginya tũgakinyĩrĩria mĩaka 100. It is the grace of God na nĩtũkwenda gũcokeria Ngai ngatho na nĩkĩo tũroiga nĩ Ebenezer nginya haha tũkinyĩte. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na ndĩ mũhonoku kĩroko kĩa ũmũthĩ na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ ũrĩa akinyũkanithĩtie naniĩ na agakorwo Ngai wakwa na agakorwo akĩndongoria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thank you. Nĩ ndona nĩ twa settle down na gĩthomo kĩa ũmũthĩ tũratongorerio nĩ gĩkundi kĩa Women's Guild. Tũkoretwo na celebrations cia wiki ng'ima na wiki-inĩ ĩyo nĩ kũrĩ activities cikoretwo cigĩkwo cia gũthiĩ ciĩko cia tha, ona ira nĩ marathiĩte gũcerera prisons na nĩ maracokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũmanyitĩrĩire na tũkarutithania wĩra hamwe nĩgetha maũndũ macio mothe matuĩke ma gũkinyanĩra. Amũkĩrai ngatho icio cia ũtungata ũrĩa ona ithuĩ tũheanĩte. Kiumia gĩkĩ kĩroka no magatũtongoreria gĩthomo tondũ kuma mũthenya wa rũciũ naguo nĩguo tũkambĩrĩria kiumia kĩa Women's Guild kĩrĩa gĩgakorwo na climax yao mũthenya wa Sunday, na kwoguo matihurũkĩte marĩ o wĩra-inĩ, mahoerei magĩe na hinya, tũgĩe na hinya mũingĩ nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ Ngai atũhete thĩinĩ wa mweri ũyũ. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ ngugaga nĩ ta ũrarĩ mweri wa women nĩ tondũ o kuma rĩrĩa twa celebrate mũthenya wa atumia on 1st of May tũkoretwo tũtwaranĩte o ũguo tũkĩrutaga wĩra wa Mwathani. Mwathani witũ agocwo. Nao gĩkundi kĩa Brigade nĩ maratwĩra atĩ ciana nĩ ciambĩte gũtiga irathi iria marokaga mũthenya wa Saturday thaa 9. Nĩ marũgamĩtie nginya gĩthomo kĩhingwo nĩgetha ciana ciothe cihote participate, na nĩ hararĩ na challenge tondũ ciana nyingĩ ciĩ thukuru, koguo macoka mathomo macio nĩ megũcokereria ta ũrĩa makoragwo na mathiĩ na mbere na kũrutwo. Nĩ tũkũmũmenyithia ũmwe witũ wĩtagwo Mercy Mwaũra ũrĩa warĩ former Guild Chair Ready, nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao na ũhoro ũcio nĩ ũraharĩrĩrio, koguo nĩ tũkũheo progress kana ũrĩa mekũharĩrĩria ũhoro wa gũcakaya ona mathiko ma mamu wao, thiĩ na mbere kũmahoera nĩgetha Mwathani athiĩ na mbere akĩmateithagia. Kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda kũ-invite secretary wa PCMF atũhe report ya ablution progress. Bwana asifiwe. Haleluya. Marĩtwa nĩ Gacoka wa Cege na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani, aigĩte ngoro yakwa ina thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ndarũgama haha tondũ wa kũrũgamĩrĩra chairman witũ ũrĩa tũtarĩ nake mĩhang'o-inĩ, na gĩkundi kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra ũhoro wa gwaka ũhoro wa ablution, na ngwenda kũmũhe o ka brief ka ũrĩa twĩkĩte. Mũngĩrora screen-inĩ nĩ mũrona kĩrĩa tũrenda gũkamũkĩra kana kĩrĩa tũrenda, ũrĩa tũrenda ablution itũ ĩgakorwo ĩhana, na nĩ tũthiĩte oro wega nĩ tondũ already nĩ twĩkĩrĩte slab ya mbere na ya kerĩ, na nĩ twĩkĩrĩte pillars nĩgetha tũrũgamie ũhoro wa mabati. Tũigire tũkwamba gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo critical path, nĩyo tũrenda kwambĩrĩria kũrĩkia nĩgetha twambĩrĩrie tũcoke gũka gwĩkĩra mahiga. Nĩ ngũmũcokeria ngatho inyuothe mũno nĩ tondũ ũrĩa mũtũnyitĩrĩire na indo cianyu, nĩkĩo gĩtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte. Mweri wa ĩrĩ nĩ twarĩ na harambĩ kana fundraiser ĩrĩa tuonire ciringi mirioni 1.8 iria ci ciothe, no kaci twarĩ na ciringi mirioni 1.1, na
aria meranĩire makĩranĩra ciringi 721 na rĩu nĩ tũgĩthiĩte oro wega na nĩ tũhũthĩrĩte ciringi mirioni 3.5. Ũguo nĩ kuonania gwĩ kũndũ tũkombete na nĩ tũteithĩrĩirio nĩ LCC. Na material iria tũgũrĩte cia mirioni 2.4 tũkarĩha wages kana andũ a wĩra tũkamarĩha ciringi 632 na ciringi 900 na tũkaheo materials kana indo cia ciringi 433. Icio ciothe ciũkĩte mirioni 3.5. Arĩa meranĩire mbia nĩ mathiĩte na mbere na kũrĩha ka kũredeem na nĩ tũredeemĩte ciringi 410. That is 57% kana nĩ gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana, na nĩ itigarĩte ciringi 311 nĩ gĩcunjĩ kĩa 43 harĩ igana. Hĩndĩ ĩyo tũgĩka fundraiser twendaga kuona ciringi mirioni 9 no tuonire mirioni 1.8 ĩrĩa arĩyo gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Na ithuĩ nĩ tũtuĩte itua rĩa kuga atĩ ithuĩ tũrarora ũhoro ũcio, kamĩtĩ ĩyo na PCMF nĩ tũrenda gũkorwo twĩ accountable na tũka-accommodate advice kuma kũrĩ andũ members na ideas, na nĩ tũrahoya tũhoerwo mũno nĩgetha tũrĩkie nyũmba ĩyo kana abolition ĩyo, na nĩgetha kũringana na ũrĩa twatanyĩte, tondũ twatanyĩte tũrĩkie na mĩeri 6. Rĩu tũrorete June na twekire harambĩ mweri wa 2, ũguo tũtigĩtie kĩndũ mĩeri 2. So andũ arĩa othe matarĩhĩte mbeca ciao nĩ tũramoria marĩhe, na ũngĩgũthagũthwo nĩ Ngai ũigue nĩ ũrenda kuongerera, still harĩ ona nafasi wongerere nĩgetha tũhote kũrĩkia nyũmba ĩyo kũringana na standard ĩrĩa twendaga. Ũguo Ngai amũrathime, amwĩke wega, na after service arũme othe nĩ tũgũcemania harĩa nja nĩgetha twarie igĩrĩ. Twacira rũcinĩ rwega nĩ honokete. Yesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokinio. Samuel Owen Karau mwaka ũyũ wa 2022 thaa 4:30 gũkũ kanitha-inĩ PCA Thika Town Church. Ngai arorathima acio makirie kũhikithanio. Na kĩmenyithia gĩkĩ gĩkĩrĩtwo saini mũtungatĩri witũ Reverend John Kamau ũrĩa arĩ we parish minister. Na ithuothe nĩ twĩtĩtwo nĩ Samuel tũmwĩtaga Owen na Pauline ũhiki-inĩ wao, na ndiũĩ kana tũrĩ nao ũmũthĩ. Pauline na Owen, na ndiũĩ kana mama Owen arĩ kuo. Mama Owen onekana ndarĩ kuo, no nĩ aitũ, koguo nĩ maratũria tũmanyitĩrĩre tũthiĩ na mbere na kũmahoera, ona makĩria nĩ maratwĩta ũhiki-inĩ wao, o ũguo twaigua kanyitithanĩrio gũkũ kanitha-inĩ, na thutha nĩ gũgakorwo na reception ĩrĩa onayo matwĩtĩire. Koguo tũthiĩ na mbere na kũmahoera, na nĩ tũgũcokia ngatho kũrĩ Ngai tondũ icio nĩ ciana citũ, na Ngai amarathime. Bwana asifiwe. Secretary witũ nĩ atwanĩrĩra matangatho. Secretary wa PCMF nake atwanĩrĩra na Elder Alice. Na handũ hau marũgamaga ti handũ hahũthũ ha kũrũgama. Koguo let us appreciate them. Thengiũ mũno, Ngai witũ amũrathime. Hau hangĩ nĩ tũgũtongorio nĩ mũtungatĩri.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndi mwega ni honokete Jesu ni mwathani. Njitagwo Tyrus Kamau wa Kariuki. Ni tukuingira thiini wa magongona maria turi namo muthenya wa umuthi. Ni kuri andu megukorwo na confirmations, ni kuri andu megucokio giathi-ini, na ni tugukorwo na ciana cia kubatithio. Tukwambirira na aria megukorwo magiconfirmwo na guthoma maritwa mao nao makuhiririe. Esther Njoki Githinji, Aris Nyambura Ndung'u, Nancy Njoki Kinyanjui, Mary Wambui, Susan Njoki Macharia, Faith Muikari Mutinda, Royce Wanjiru Mwendwa na Anne Wangeci. Aikorwo cio ndathoma me guku no muke. Thengio o rĩngĩ kanitha Mwathani agocwo. Nĩ njugaga atĩ kanitha ũkũraga na njĩra nyingĩ, na njĩra ĩmwe ĩrĩa kanitha ũkũraga nayo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũgĩa na magongona maya, na koguo nĩ ngĩraga andũ matuĩke patient. Hihi gĩthomo na kĩngĩkorwo no gĩgũthonga hanini nĩgetha tũrute mawĩra maya nĩ ma bata na nĩ matuonagia atĩ kanitha witũ nĩ ũrakũra. Koguo twĩna ngatho tũkĩamũkĩra andũ aya nigetha matuĩke members a kanitha ũyũ. Rĩu nĩ tũkwenda kũiyũkia andũ aya mokĩte haha nigetha mekĩre mĩhĩtwa yao hinya ĩrĩa mehĩtire makĩbatithio, matuĩke ngwatanĩro irio cia Mwathani. Andũ aya nĩ marutĩtwo ũhoro wa ngwatanĩro ĩyo theru, na rĩu nĩ meharĩirie nigetha mahingie ũhoro wao wa gũtuĩka a kanitha wa Kristo. Endwa akwa, nĩ mũkĩte mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya othe me haha nigetha mwĩkĩre mĩhĩtwa yanyu hinya ĩrĩa mwehĩtire mũkĩbatithio, mwĩtĩkĩrio mũrĩage irio cia Mwathani, na tondũ ũndũ ũcio nĩ mũnene, itanamwĩtĩkĩria ũguo nĩ batairwo nĩ kwamba kũmũria ciũria iria cigĩtwo nĩ kanitha ũyũ. Kĩũria kĩa mbere, nĩ watua rĩngĩ atĩ nĩ ũrĩregaga Shaitani na mohoro make mothe, ona ũtiganage na maũndũ mothe mataiguaine na ũhoro wa Ngai? Akorwo nĩguo uge ĩ nĩguo. Ũndũ wa kerĩ, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru? Angĩkorwo nĩguo nĩ ngũkĩenda ũkĩmũria mumbũre wĩtĩkio wa atũmwo. Twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponti Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, akiuma kũrĩ akuo, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mũthenya wothe, nĩ akoima kuo, naguo kanitha mũtheru mũgathorikwo, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Thank you, thank you, thank you. Nĩ mũkwenda kwamũkĩrwo o mwĩtĩkĩtie maũndũ macio marĩa inyuĩ ene mũmbũra? Nĩ mũkwenda kwamũkĩrwo kanitha-inĩ ũyũ? Nĩ ũhete Jesu Kristo ngoro yaku yothe, ũkamũtua mũhonokia waku na Mwathani waku
na nĩ ũrĩkaga ũguo matukũ mothe marĩa ũgũtũũra muoyo. Thengio. Kĩũria kĩu kĩngĩ, nĩ ũrĩgeragia mũno kũhoya Ngai hingo ciothe, ona gũthomaga ibuku rĩake ũgĩtuaga atĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũtheru, na ũkage nyũmba yake na ũmenyagĩrĩre ũhoro wa thakramenti. Thengio. Nĩ ũrĩrutaga indo ciaku imwe cia gũteithia wĩra wa Ngai ũrutage na kwenda gwaku o ta ũrĩa kanitha ũrĩkanĩire. Thengio. Rĩu angĩkorwo nĩ ũguo, nĩ ngũkĩenda gũkĩmũũria atagĩkorwo mũndũ ena thĩna mũturie maru haha nĩgetha tũhoe. Unless you have a challenge, health challenge, njũrie kanitha tũrũgame nĩgetha tũhoe hamwe na andũ aya. Kwenda kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtugĩte andũ aku aya. Ningĩ Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmarehe nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩgetha maiyũkio, nĩgetha matuĩke a kũrĩaga gĩathĩ gĩkĩ gĩtheru. Twakũgatha nĩ ũndũ Mwathani nĩ ũmetĩte, nĩgetha makwĩhoke na mehoke Mwathani Jesu Kristo na ngoro ciao, na nĩ mekire ũguo hĩndĩ ĩrĩa mabatithirio. Na rĩu ningĩ mahinda maya nĩ meka ũguo oro rĩngĩ na njĩra ya kwĩyoera mĩhĩtwa yao. Na twagũthaitha twakũhoya kũna atĩ nĩ ũkũmaririkana Mwathani, ũmarathime. Tũgũgũthaitha atĩ ũmateithie hingo ciothe matikae kwĩhia mĩhĩtwa ĩrĩa Mwathani mehĩtĩte ya kĩbatithio, ona ningĩ mĩhĩtwa ĩyo ĩrĩa meyoera o rĩngĩ na mekĩra mĩhĩtwa ĩyo ya kĩbatithio kĩao hinya. Wĩtĩkĩra nĩ twagũthaitha Mwathani atĩ ũmaiyũrie Roho waku mũtheru, amatheragie ngoro-inĩ ciao, ona amekĩrage hinya matikanahotwo nĩ magerio marĩa marĩonaga, no maikarage marĩ ndungata ciaku cia ma. Moka metha-inĩ yaku Mwathani theru, marĩe mwĩrĩ wa Kristo, manyue thakame yake ngoro-inĩ ciao Mwathani, ũmarathimage mũno, no monagie wendani wa Mwathani wao. Tũgũgũthaitha Mwathani atĩ ũmekĩre hinya no mateithie, nĩgetha matũũrie na marũmie mĩhĩtwa ĩyo yao, na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Rĩu tondũ nĩ moiga ũguo na moimbũra ũguo na mwekĩra mĩhĩtwa yanyu ya ũbatithio na mweyoera mĩhĩtwa yanyu ahinda rĩrĩ, rĩu niĩ nani nĩ ndamũiyũkia nĩgetha mũtuĩke ngwatanĩro ĩrĩa theru ya irio cia Mwathani, mũrĩagĩre ho metha-inĩ ĩyo ya Mwathani, na ndeka ũguo igũrũ rĩa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha tuge amen. Thengio. Kanitha tuikare thĩ na inyuĩ mũrũgame. Nĩngwenda gwĩta athuri a kanitha moke haha nĩgetha tũmwamũkĩre. Church elders. Jipange hapo hapo. Asante. Tukifika pale mwisho hapo naona kuna sanitizer, mtasanitize pale mwisho. Virus ukifika kule mwisho. Onyite gerera haha wakiria jikara genawe dekueire mute wakwa kwabirwo jikara genawe mathina ine mothe nigetha ũndeithie kũhota
Thank you. Ni tuguthie kuri aria gukorwo magicokio giatha-ini. Twina Phyllis Wangari Kinyanjui, Muiru Martha Wanjiru, Susan Wanjiku Macharia, Royce Ndung'u, Phyllis Ngina Njau, Naomi Waithera. Ciondeta maritwa ni makuhiriria. Thank you. Riria mwabatithirio na thutha-ini mugicoka mukirwo thiini wa gĩthikĩrĩrio cia Mwathani ni mwehĩtithirio huwa haturudii hizi nadhiri ambazo mlichukua, na kwa hivyo tutafanya maombi ili Bwana akawapokea mara tena, nasi kama kanisa tukaweza kuwapokea, mkaendelea kutumia karama, vipawa ambazo Bwana amewabarikia. Iheo iria Ngai amuhete muhote gucihũthĩra mucirutithie wĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake. Sawa sawa. So nitawaomba, unless mtu awe na challenge physical, to kneel hapo ili tuweze kuomba. Kanisa tusimame. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa endwa aya itu arĩa kũrĩ ihinda rĩmwe Mwathani mokire na magĩturia maru makĩamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha waku na magĩtuĩka members, na tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mũtũrĩre Mwathani nĩ macokire na thutha, na rĩu nĩ mokĩte nĩgetha meyoere oro rĩngĩ na merũhie mĩhĩtwa yao. Twamaneana harĩo Mwathani, twamahoera ngoro ciao na meciria mao, ona nĩ ũndũ wa matua marĩa matuĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũmateithie nĩgetha marũmĩrĩre matua macio, nakĩo kĩrathimo gĩaku na wega waku Mwathani ũkorwo igũrũ rĩao. Na rĩu tondũ nĩ mwetĩkĩra oro rĩngĩ gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai na mwerũhia mĩhĩtwa yanyu na kĩrĩkanĩro kĩanyu na Ngai, rĩu mwekĩra mĩhĩtwa ĩyo yanyu o rĩngĩ mwamĩkĩra hinya, nĩ ndamũiyũkia mũtuĩke ngwatanĩro ĩrĩa theru ya irio cia Mwathani, mũrĩagĩre ho metha-inĩ ĩyo ya Mwathani, na ndeka ũguo igũrũ rĩa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha tuge amen. Thank you. Ngai amũrathime. Rũgamai. Kanitha tũikare thĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo mwamũkĩrirwo nĩ mwagaithirio nĩ athuri a kanitha na mũtungatĩri. Ũmũthĩ mũkũgeithio nĩ mũtungatĩri. Sawa sawa. Ngai amũhe hinya na amũteithie nĩgetha mũrũmie mĩhĩtwa ĩyo na kĩrĩkanĩro kĩu kĩrĩa inyuĩ ene mwerũhia. Thank you. God bless you. Karai thĩ. Sanitize haha. Turera na thikũ ici tu sanitize. Koguo mũndũ tana sanitize eke ũguo. Thank you. Tuguthie kuri kibatithio gia ciana. Nguthoma marĩtwa ma ciana marehwo nĩ aciari. Teddy James Wabiri Amburu, Ronald Mwangi Mugambi, Riam Mugai Mwangi, Declan Kimani Gathute, Noran Macharia Gathute, Nathan Kinyanjui, Patrick Ndung'u Njoroge, Jenkins Njau Njoroge, Prince Mwangi Njoroge, Tamara Wahito Mworia, Angaza Wanjiku Wandeto, Aaron Ngoge Ng'ang'a, Simon Kabia, Gian Jones Miano Mogoro. Ciana icio nĩ irehwo. Tafadhali wazazi, leteni hao watoto ndio tuweze kuendelea. Tujipange vizuri vile ambavyo tumekuja.
Jipange vizuri vizuri vizuri. Asanteni, asanteni. Wako wote? Sawa sawa. So tungetaka tuendelee na kazi hiyo. Hapa naona kuna kitu imechanganya kidogo. Mko hapo wawili. Najua naangalia. So nataka mkae hivi. Nyimwe hao, hebu create space. Songeni hivyo. Create space. Msimame hapa mbele. Usikiwe mtu ako nyuma. You stand as a couple so the spouse can be behind you. But tuko sawa? Ama mko vipi hapa? Hivyo. Mko sawa? Si mko wawili hivyo? Unasimama hapo. Na nyinyi? Mko hivyo. Na nyinyi mko hivyo. Na hao hivyo. Sawa. Nani mwingine? Tafadhali nikianza hii, unajua naiangalia juu nikianza sitaki mtu aingililie katikati. Ndio unaona? Kulio ugotigetwa. Kuna mwingine ambaye hajafika? I explain the reason. So once I start this, wasipendi watu waingilie, ndio nafuatilia nione tuko sawa. So I trust Titus tuko sawa sasa. Okay. Edwa kuigwa iwega uhoro wa thakramenti ino yobatithio uria mwathani witu Jesu aheire arutwo ake ariuka na atanambata iguru igiri atiri ni hetwo wathani wothe iguru na thi ni undu ucio thi mugatume andu nduriri ciothe matuike arutwo akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru mukimarutaga kugwata maundu maria mothe ndimwathite inyue na atiriri ndi hamwe na inyue mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda. Igua iciugo cia mwathani witu na mutuhonokia Jesu Kristo. Ndakwira homa mundu aga guciarwo ringi na mai na roho ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai. Kiria giciaritwo ni mwiri no mwiri na kiria giciaritwo ni roho. Ningi ni handikitwo atiri andu magitwarira Jesu twana ati atuhutie na warutwo makimakania nake Jesu onoguo akirakara akimera atiriri rekei twana tuke kurenie mutige gutugiria amu uthamaki wa Ngai ni waria matarieta tuo. Ngumwira atiriri nama mundu wothe takamugira uthamaki wa Ngai takana ndagatonya guo ona atia. Agicoka agituiyukia moko-ini make agiturathima agituigirira moko. Thakramenti iyo ni kimenyithia gya gutumenyithia ati ni gutugwatanitio na Kristo tukoherwa mehia maitu ni undu wa thakame yake na tugaciarwo ringi na hinya wa Roho Mutheru tugatuika ciana cia Ngai na tukaheo muoyo utagathira. Na ningi thakramenti iyo niyo njira iria tutonyagio kanitha-ini wa Kristo nayo tukarikanira nake ati ni tugutuika andu ake. Na twana twitu na gutuika hihi tutingihota kumenya maundu maria marekika tugakiingirio thiini wa uhoro ucio wa kirikaniro ni tondu onake Petro muthenya uria wa Pentecost ni aniriire akianirira kuri andu othe aria mariho akimera atiri mwirirai mucoke kubatithio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo o mundu niguo mwoherwo mehia manyu na ni mukuheo Roho Mutheru. Agicoka akimera ningi ati kiraniro kiu mwirirwo kana giki twirirwo ni itu ithue hamwe na ciana citu. Tondu ucio andu aria othe mokaga kwamurira Ngai ciana ciao thiini wa thakramenti ino yobatithio ni magirire kumbura maundu maria metikitie na mehite ati atwana tuu twao ni turirutagwo maundu macio na tukurage o tugitaragwo wega niguo turumagirire mwathani. Na koguo ni ngwenda gukiuria kia mbere. Kiuria kia mbere ni witikitie Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru? Do you believe in one God, Father, Son and the Holy Spirit? Yes. If so, then I want to ask that you mubure witikio wa atomo. I don't want to restrict you to one language.
whichever language that you are conversant, whether it is English ama ni Kiswahili ama ni Kikuyu, kwa lugha ile ambayo utakuwa kwa urahisi wa kuweza kukiri imani hiyo. So kwa pamoja tukiwe na hinya hanini ndiraigwa no mutirauga na hinya nĩnjĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe hiyo betri imeenda chini mara that aciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu. Kweli betri imeenda chini. Nĩmũkwenda twana tũbatithio o mwĩtĩkĩtie maũndũ macio? Nĩmũkwenda? Nĩmũkuga nama atĩ nĩmũkarutaga twana twĩtũ ũhoro wa Ngai na mũikarage ta ũrĩa Kristiano magĩrĩirwo nĩ gũikara nĩguo mũtuonagie mĩthiĩre ĩrĩa mĩega? Nĩmũkuga nama atĩ nimũrĩtũhoyagĩra ona mũhoyage hamwe natuo na rĩrĩa tũkohega mũgatũringĩrĩria na mũtũgucĩrĩrie tũtuĩke twa Mwathani kũna? Thengio. Nĩngwenda kũria kanitha tũrũgame nĩgetha tũcokie kĩũria kĩrĩa twĩ nakĩo. Inyuĩ na inyuĩ mũrĩ mwĩrĩ na ciĩga cia Kristo, mwĩrĩ wa Kristo, nĩ mũrĩikaraga mwĩhokekete tondũ wa gwĩtwo kwanyu nĩguo atĩ twana tũtũ tũkũbatithio haha ũmũthĩ ona tũrĩa tũngĩ tuothe twĩikaraga gũkũ kwanyu tũkũrage tũkĩmenyaga Jesu Kristo ona tũkĩmwendaga, angĩkorwo nĩguo tuge ĩ nĩguo, Mwathani atuĩke mũtũteithia. Rĩu Mwathani arokĩmũrathima na inyuĩ hamwe na ciana cianyu na mũhe hinya wa kũhingia mĩhĩtwa ĩyo inyuothe mwĩhĩta. Nĩngwenda kũria congregation tuikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai mwene hinya wothe tondũ wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ atũheire thakramenti ĩno, tũgũgũthaitha atĩ Mwathani ũrathime ũndũ ũyũ tũgwĩka rĩu, tũrũmĩrĩire ũrĩa Mwathani atwathire naguo ũcio tũgwĩka gũkũ thĩ. We wĩkĩre rũri rwaku kũu igũrũ ũtuĩke nĩ wa wĩtĩkĩra. Nĩ twakũnengera twana tũtũ Mwathani tondũ nĩ tũĩ we ndũrĩ kana na kama Mwathani ũngĩenda kore. Ũtũrathime mĩĩrĩ ona ngoro nĩ ũndũ wa kĩbatithio gĩkĩ gĩtheru, na wandĩkithie marĩtwa matuo thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo rĩrĩa rĩa gatũrũme ka Ngai, matũũre ho matarĩ hingo magathengio thĩinĩ warĩo. Na wĩtĩkĩre atĩ tondũ wa kũgwatanio na Kristo thĩinĩ wa gũkua gwake na kũriũka gwake, Mwathani twana tũtũ tũtikanatuĩke andũ a gũtungatĩra wĩhia, no tũtuĩke andũ a gũgũtungatagĩra we ona ũthingu. Namo maĩ maya Mwathani ũmarathimĩre wĩra ũyũ mũtheru ũyũ ugĩte marutithagio, na wĩtĩkĩre twagũthaitha atĩ twana tũtũ tũkũbatithio namo tũtũũre o tũtugagwo nĩwe ona hingo ciothe Mwathani, tũikarage twĩ ciana ciaku njega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thengio. Nĩngwenda kũria kanitha tũrũgame nĩgetha tũgĩe na kĩbatithio. Tunaanza pale kwa yule yuko mwisho. Songe nyuma kidogo, nyuma kidogo, nyuma kidogo. Thengio. Mrehe tugie maru haha. Ronald Mwangi, nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha tuge. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na ũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtindĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen.
Thank you. Next. Songa hivyo. Sorry. Ukimaliza unaenda kule mwisho. Pitia hapa. So ukimaliza unasonga kule na hao wanasonga hivi, sawa? Haya. Kuja mama. Tamara Wahito nindakubathithia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge amen. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkũrĩa na ũkinyagirie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Ni huyu bila amebatizwa. Ni wawili. Haya, tunaanza na yule mkubwa. Kuja. Haya, simama hapo. Naona kama unaona. Pigeni magoti hapo. Tia jina. Declan Kimani Gathute nindakubathia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge amen. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩra na ũkinyagirie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Nolan Macharia Gathute ndakubathia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge amen. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Songa kule mwisho. Hivyo vingine. Angaza Wanjiko wa Ndeto nindakubathia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge amen. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagirie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Thank you. Nataka miwani huyo. Ndiyo karatasi. Nathan Kenyanjui ndakubathia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge amen. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩra na ũkinyagirie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Asante. Teddy James wa Mburu ndakubathia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge amen. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩra na ũkinyagirie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Ni wangapi? Ni watatu. Kubwa ni huyo. Haya. Simama hapa juu. Haya, pigeni magoti. Trick Ndongo Njoroge ndakubathia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge amen. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩra na ũkinyagirie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Pili. Hapo. Jenskins Njau Njoroge
ndakubathia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge amen. Mwathani aro kurathima na kumenyagirire, Mwathani aro tumothio wake ukorea na ukinyagirie wega wake, Mwathani aro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayu amen. Thank you. Prince Mwangi Njoroge ndakubathia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge amen. Mwathani aro kurathima na kumenyagirire, Mwathani aro tumothio wake ukorea na ukinyagirie wega wake, Mwathani aro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayu amen. Asante. Tunasonga hivyo sana. Pigani magoti. Jian Jones Miano Muguro ndakubathia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge amen. Mwathani aro kurathima na kumenyagirire, Mwathani aro tumothio wake ukorea na ukinyagirie wega wake, Mwathani aro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayu amen. Thank you. Asante. Simon Kavia Ngigi ndakubathia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge amen. Mwathani aro kurathima na kumenyagirire, Mwathani aro tumothio wake ukorea na ukinyagirie wega wake, Mwathani aro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayu amen. Thank you. Good. Liam Mongai Mwangi ndakubathia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge amen. Ni aro kurathima na kumenyagirire, Mwathani aro tumothio wake ukorea na ukinyagirie wega wake, Mwathani aro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayu amen. Sawa, tunasonga hivi. Tuko hapa. Aaron Ng'ang'a Ngugi ndakubathia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru kanitha tuge amen. Mwathani aro kurathima na kumenyagirire, Mwathani aro tumothio wake ukorea na ukinyagirie wega wake, Mwathani aro gutirira githithi giake na atume ugiage na thayu amen. Thank you. Haya, tusonge hivi. Asante. Tukwenda kuhoya nigetha turikiririe. Riu twana tutu ni twatua twa kanitha wa Kristo o ta uria we Kristo mwene athanire, na tweka ũguo na tukahoya ati ihinda rimwe ni tukoimbura na tumbure kona ati Jesu ni Mwathani ucio wambirwo muti iguru, na tuture twi ndungata ciake ciama o nginya riria matuko matuo magathira. Ithe witu mutugima ni twagucokeria ngatho ni undu wa uguo wamukira twana tutu thiini wa kanitha waku mutheru. Mwathani twakuhoya ati twana tutu tutuike twakwamukira maundu macio maria mega, na nigetha Mwathani o uguo magurirwo na thakame ya muruguo mwendema, ati Ngai witu turanie na twaranage hamwe nao. Rathima ndungata ici ciaku aciari ao, umahe indo na iria ciothe mangibatara nigetha mahote kurere ciana ici. Ningi ithe witu twagucokeria muhera hamwe na aciari, na twakuhoya Ngai tondu wa ciana icio na iria ingi ciothe twina cio, ati tuteithie tugicirera nigetha makure makimenyaga na makiendagwo niwe. Atahoya kirathimo giaku Ngai gikorwo iguru riao na ikorwo iguru ria aciari
nigetha hindi ciothe riria mekurera ciana ici mature mari kionereria kiega toguo mehita na twahoya uguo ritwe-ini ria Jesu mwathani na muhonokia witu. Amen. Thank you very much. Ngai amurathime ona mugikara thi. May the Lord continue to bless you. You can take your seats. Thank you, thank you, thank you. No tuthiete wega mahinda maya ni ma kuheana indo citu ndia muhothi na gicunjĩ gĩa 10. No njũrie arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana angĩkorwo nĩ ũrutĩte kũhĩtũkĩra mtandao ũkuhĩrĩrie haha nĩgetha mũtungatĩri ahoe hamwe na inyuĩ. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, mũndũ ũrutĩte wiki ĩyo hĩtũkĩte, ndamũria mũke haha mbere. Interest of time, aria twina tithe muthenya wa umuthi tuke ni kuri andu mena Thanksgiving amwe ni aria mabatithirio ciana icio ona omoke haha nigetha twamukire iheo icio cia ngatho na tithes icio. Deacons na omoke nigetha moe indo ici mabange haha mbere, maira macio mothe tukwenda kumaruta simultaneously. Oguo aria mena tithe moke haha marugame, walio na tithe na aria mena Thanksgiving na marugame mwisho wa mweno uyu. Aria Thanksgiving moke haha oguo, wale ambao wako na Thanksgiving wakuje hapa hivi. Wale wa tithe wasonge upande ule, wale wa Thanksgiving wawe hapa, wale wa Thanksgiving wawe hapa, wale wa Thanksgiving wawe hapa, ili tuweze kufanya hayo mambo yote yakiandamana. Deacons nao watapanga hizo vitu ili baada ya maombi haya yote tutaleta tu matoleo yetu. Aria mena tithe megwikira haha, aria mena Thanksgiving ni guoya, aria mena gumonia aria megwikira na ithua yange heo iria ciothe turehete tuguka twikire hau. Koguo nigukienda tuhoe. Tuhoe. Twina ngatho Ngai mwene hinya wothe tondu wa irathimo nyingi mwathani utuonagia hindi ciothe. We are so grateful. We thank you very much for many blessings that you always bestow upon our lives. Twagucokeria ngatho ni tondu wa ndungata ciaku aria mwathani marehete gicunjĩ kiao gĩa 10 magathura kwĩhokeka gatagati-inĩ ka maũndũ maingĩ mũno ma mĩtũrĩre yao. Twarathima wĩra wao toria maandĩko maku matwĩrĩte, twarekereria kĩrathimo gĩaku tondu nĩ ugĩte nĩ ũkũhingũra ndirica ciaku cia igũrũ mwathani na mĩrango. Twahoya kĩrathimo kĩu nĩ gĩkura mĩtũrĩre-inĩ ya andũ ayaku. Owe ningĩ ugĩte atĩ mwathani nĩ ũgũkũma memenyi, no tukwenda gukuhoya ati Ngai ni ukumakumira ni ukumarathima na ithuare tutanahota gukaga na gicunjĩ gĩa 10 Ngai no ri turathima na ri korwo turathimite Ngai ugathuteithia nigetha na ithu tutuike ehokeku. Twina ngatho mwathani na ningĩ ni tondu wa andu aya aria mwathani mokite nigetha marehe iheo ciao cia ngatho tondu wa maundu na maiko manene mwathani mario mekeire. Twamukira ngatho icio na twahoya mwathani ati ni ukumarathima, urathime wira wa moko mao. Na toria maandiko maku matwiraga ati tukurutira igongona ria gucokia ngatho na ni tugagukaira riria tugakorwo twatikaine nawe ni ugatuhatura. Twahoya mwathani undu wa igongona riri maruta ria ngatho Ngai witu riria magagwita Ngai no ukamaigua na ni ukamahatura nao ni magakugoca. Giturathime ithuothe ona hindi ingi ciothe twina cio tukuruta thutha uyu ithua aria angi mwathani ni twaciamukira ciothe twacitigithukania na indo iria ingi ciothe mwathani na twahoya ituike cia kirathimo thiini wa wira na utungata waku na twahoya uguo tuini waigua ritwe-ini ria Jesu mwathani na muhonokia witu. Eguria negererio basket imwe haria nigetha njoe iheo ici cia ngatho. The rest aria mena tithe mewikira tithe box haria. Thank you. Aria mena Thanksgiving moke mekire haha. Thank you very much. Tashakwitire mehaka kuona mothe turi omoyo hinya wa gicoka giaku niguo tukinyetie haha titherũ wĩ Ebeneza niwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria
waweze kwenda church school. Watoto church school, tuwapigie makofi wanapoondoka. Wakati huu tutasikia nitukuigua tugithomerwo mathomo maitu meri marumanĩrĩire. Mwathani agocwo, tũgũthoma Samueli wa mbere kũrutia mweri wa mũgwanja nginya 1 to 12 ĩmwe nginya 12. Nao andũ a Kĩarathu-Jeramu, twambĩrĩrie Samueli wa mbere kũrutia mũgwanja 1 nginya 12. Rekei twambĩrĩrie. Nao andũ a Kĩarathu-Jeramu magĩthiĩ magĩkĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova, makĩrĩtwara mũciĩ wa Abinadamu gĩthũgũri-inĩ. Nao makĩamũra Elasaru mũrũwe, makĩmũtheria atuĩke mũikaria wa ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Na gũgĩkinya atĩ ihinda rĩa ithandũkũ rĩu rĩaikairie Kĩarathu-inĩ Jeramu, kuma mũthenya ũcio rĩaigũirwo kũu rĩarĩ iraya rĩrĩa mĩaka 20. Nao andũ othe a nyũmba ya Isiraeli makĩrirĩria gũcokerera Jehova. Nake Samueli akĩaria na andũ acio othe nyũmba ya Isiraeli, akĩmera atĩrĩ, mũngĩkorwo nĩ mũkwenda gũcokerera Jehova na ngoro yanyu yothe, eheriai ngai cianyu cia ũngĩ, ona macitarũthu, mweherie ngoro cianyu cierekere kwĩ Jehova, mũmũtungatĩre o we wiki. Nĩekũmũhonokia amũrute moko-inĩ ma Afilisati. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩeheria mabari ma Mashitarothu, igĩtungatĩra Jehova wiki. Ningĩ Samueli akiuga atĩrĩ, cokanĩrĩrai Aisiraeli othe mathiĩ Masipa, na nĩngũmũhoera kwĩ Jehova. Nao makiũngana kũu Misipa, magĩtaha maĩ, makĩmaita mbere ya Jehova, makĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio. Ningĩ makiugĩra kũu atĩrĩ, nĩtwĩhĩtie Jehova. Na rĩrĩ, Samueli agĩciragĩra ciana cia Isiraeli arĩ kũu Misipa. Nao Afilisiti maigua atĩ ciana cia Isiraeli nĩ ciũnganĩte kũu Misipa, anene a Afilisiti makĩambata nĩguo makamahũrane na Aisiraeli. Nacio ciana cia Isiraeli cikĩigua ũhoro, igĩtigĩra Afilisiti. Ciana icio cia Isiraeli igĩkĩra Samueli atĩrĩ, menya tũtige gũkaĩra Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ witũ, na nĩgetha atũhonokie atũrute moko-inĩ ma Afilisiti. Nake Samueli agĩkĩnyita kagondu ka nyondo-inĩ, agĩkaruta gatuĩke ihaki
rĩa gũcinĩrwo Jehova karĩ kagima oro ũguo. Ningĩ Samueli agĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Isiraeli, nake Jehova akĩmũcokeria ũhoro. Na rĩrĩ, Samueli arutaga ihaki rĩu rĩa njino-rĩ, Afilisari magĩthengerera hakuhĩ, naguo mahũrane na Isiraeli. No Jehova akĩrurumĩria Afilisari marurumĩ manene mũno mũthenya ũcio, makĩmanyarithia mũno. Nao makĩhũrwo magĩtorio mũno nĩ Aisiraeli. Nao andũ a Isiraeli makiuma Misipi makĩrũmĩrĩra Afilisiti na ihenya, makĩmahũra makĩmakinyia mũhuro wa Bethilkari. Hĩndĩ ĩyo Samueli akĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ-inĩ ka Misipi na Sheni, akĩrĩtua Ebenezeri, akiuga atĩrĩ, ona rĩu gwata rĩu Jehova no ũtũteithĩtie. Ngai arathime ithomo ritũ mũthenya ũmũthĩ. Njĩtagwo Julia Wahĩtu. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ nĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Judas wa mbere, wambĩrĩria mweri wa 24 nginya wa 25. Judas ya mbere mweri wa 24 nginya 25. Ndi ngũmũthomera njĩtagwo Maswajiko, na Mwathani mũhonokia ngoro-inĩ yakwa. Na rĩu rĩ, we ũrĩa ũngĩhota kũmũgitĩra mũtikanahĩngwo na kũmũrũgamia harĩa atũraga harĩ riri, mũtarĩ na kaũgũ na mũkenete gĩkeno o kĩrĩa kĩnene rĩ, o we ũrĩ Ngai we wiki na mũtũhonokia ũtũhonoketie na ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, arogĩaga na riri na ũkaru na wathani ona ũhoti o mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, ona rĩu ona nginya tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa welcome mũhunjia namba 474, Mwathani wakwa nĩ Ebeneza. Temesi tuweke 474, Mwathani wakwa nĩ Ebeneza. Thank you. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuga ũkinyĩte, ti hinya kana ũhoti wakwa, nĩ mwathi wakwa ũkinyithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya hau ũkinyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, maikũrũko-inĩ ndanaikũrũka, korwo nĩ irĩma niĩ ndanahaica, mathĩna maingĩ ndanomĩrĩria, tondũ Mwathani nĩ Ebeneza, korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene,
Ebeneza we nĩwe ũkoretwo ũteithio witũ. Gĩikarania na ithuĩ nĩtwagũthaitha wararie ngoro citũ thĩinĩ wa ũtaũri wa kiugo gĩaku, nĩguo ithuothe o mũndũ tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tume tũkiumbũraga na tũkiugaga kũna atĩ Ngai nĩ ũkoretwo na ithuĩ, nĩ ũtũtugĩte na nĩ ũtũrathimĩte, nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Tikare. Nĩ ngwenda oro rĩngĩ kuuga atĩ nĩ honokete. Jesũ nĩ Mwathani, Mũrĩithi na Mũhonokia wa ngoro yakwa nginya mahinda maya, na nĩ ngũcokia ngatho tondũ wa gũtũhe gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũigue kiugo gĩake, na ta ũrĩa ngugĩte kanitha ũkũraga na njĩra nyingĩ, na nĩ mũkĩũĩ nĩ ndikoragwo ndĩ o mũndũ wa mathaa mũno, no rĩu gwakinya haha he mawĩra magĩkoragwo ho, no nginya tũkĩmarũmĩrĩra na tũtigĩrĩre atĩ nĩ marĩkĩrĩra na marĩkĩrĩra wega. Na koguo tũkĩrĩ na ngatho tondũ wa ciana icio twamũkĩra, twĩna ngatho tondũ wa members acio erũ macokereire Mwathani, twĩna ngatho tondũ wa members acio angĩ moka nĩgetha matuĩke full members. We are grateful. Na tore ũkĩmenyithĩtio nĩ tũgũkorwo na pastoral session, na ikorwo kwĩna andũ angĩ nĩ ngũkĩũka nĩ makĩonete elders yao nĩgetha tũkĩambĩrĩrie rũgendo rũu hamwe nao. Jesũ nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ thiĩte na mbere kũmumbũra na kuga atĩ we nĩ Mwathani. Ihinda rĩrĩ rĩa gũcelebrate mĩaka 100 kuma gĩkundi gĩkĩ kĩa Women's Guild kĩambĩrĩria, tũrĩ na gĩkeno mũno rĩrĩa tũngĩcokia meciria maitũ tuone mĩaka ĩyo wĩra ũyũ wambagĩrĩria gũtiarĩ na maũndũ maingĩ ta marĩa mekuo ũmũthĩ. Ngari itiarĩ nyingĩ, andũ mathiaga magũrũ, ona mbeca itiarĩ nyingĩ, ona korwo rĩu itingĩhaga na itikĩiganaga, no na the facilities na indo iria na infrastructures na maũndũ marĩa mekuo ũmũthĩ timo marĩ kuo, ona technology ndĩakinyĩte hau tũkinyĩte ũmũthĩ. Na koguo tũkĩrĩ na ngatho atĩ Ngai nĩ atũteithĩtie mĩaka 100 tũgoka tũgakinya haha tũrĩ, rĩu tũgagĩcokeria Mwathani ngatho. Mĩaka 100 ndigwĩciria gũkũ Thĩka nĩ kwarĩ na kanitha wa PCA. Mwathani agocwo. Mĩaka 100 mĩthiru ndigwĩciria, tondũ ndageria kũririkana rĩrĩa njĩragwo nĩ ta mĩaka ĩrathiĩ ta 60 rĩu, no mĩaka 100 hihi kanitha wakĩrĩ o kũndũ na gũkũ ũguo hihi ta kũu kĩhumbu-inĩ kana mĩena ĩyo. Rĩu nĩguo tũngĩkiuga atĩ tũkĩrĩ na gĩtũmi kĩnene gĩa gũcokeria Ngai ngatho atĩ ũmũthĩ no tũcemanie gũkũ Thĩka Town Church tũgoce Ngai. Ciugo ici twathoma thĩinĩ wa buku ya Ngai Samueli wa mbere gĩcigo kĩa 7 mũhari wa mbere nginya 12 ciheanĩte rũgano rwa ihinda rĩarĩ iritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ihinda Ngai athiĩte nĩ ũndũ wa ũremi wao, Ngai akathiĩ ũguo akamakirĩra. Na ihinda rĩu maandĩko matwĩraga atĩ ona cioneki itiarĩ nyingĩ, na Mwathani ndaragia mũno, mũgambo wake ndũiguĩkaga maita maingĩ. Hau ũguo nĩho tũrona buku ĩno kĩambĩrĩria, tũkona harĩ na bamĩrĩ ya mũndũ wetagwo Elikana na atumia ake, wetagwo Penina na ũrĩa ũngĩ Hana, no ũcio wetagwo Hana ndarĩ na mwana, na tũkona agĩthiĩ hekarũ-inĩ na akĩhoya Ngai mũno nĩgetha aheo mwana, na thutha wa kũheo mwana agacokia mwana ũcio arĩ kĩheo kwĩ Ngai, akamũcokia nĩgetha atungatage Ngai. Na thoma gĩcigo gĩa gatatũ tũkona mwana ũcio agĩtwo nĩ Ngai na akaigua mũgambo wa Ngai gatagatĩ-inĩ ka mahinda marĩa mũgambo wa Ngai ũtaiguĩkaga maita maingĩ, ũũ atĩ ona athiĩ kwĩ mũnabii ũcio, kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcio wetagwo Eli, ona athiĩ kũrĩ we athirio maita merĩ, rĩakinya rĩa gatatũ nĩgetha Eli amenye atĩ nĩ Ngai waragia. Hau nĩho tũrakora atĩ gĩcigo gĩa kana tũkona kwĩna kĩhatĩkano na haro nene mũno ĩkuo gatagatĩ ga Isiraeli na Afilisti, na tondũ wa haro ĩyo Isiraeli makĩrũa magakinya handũ, tondũ gũkorwo ho kwa Ngai kũrĩa kwamarũagĩrĩra, the presence of the Lord that was fighting their battles, tondũ gũtiarĩ hamwe nao, magĩkinya handũ makĩona nĩ mahũrirwo mũno, magĩciria mathiĩ magĩre ithandũkũ rĩrĩa rĩa Mwathani moke narĩo haro-inĩ mecirĩtie nĩ rĩkũmarũĩrĩra. But unfortunately rĩrĩa mokire magĩtunywo ithandũkũ rĩu rĩgĩthio narĩo nĩ Afilisti, na makĩria ya mĩaka 20 magĩkorwo matarĩ narĩo. Gũkorwo matarĩ na ithandũkũ rĩa Mwathani ndaugĩte haha ngĩlaunch kiumia gĩkĩ, gũkorwo matarĩ na ithandũkũ rĩu rĩa Mwathani kuonanagia atĩ gũkorwo ho kwa Ngai nĩ kweherete, nĩ mehereirwo nĩ Ngai.
na rĩu mahinda macio magereire makĩgerera mahinda marĩ maritũ mũno, nao Afilisti arĩa moete ithandũkũ rĩu mwena ũrĩa ũngĩ nao magĩthĩnĩka mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamakorire, plagues na maũndũ maingĩ ta macio marĩa mamakorereire, na koguo nao makĩrana ithandũkũ rĩrĩ rĩtũthĩnĩtie rĩrĩcoke, na koguo makĩrĩkĩra ngari ya ng'ombe makĩrĩcokia. Na hau nĩho tũrona ũrĩa ithandũkũ rĩu rĩamũkĩrirwo, na thutha wa wamũkĩri wa ithandũkũ rĩu na rĩgĩkorwo rĩikarĩte kũu, no ona mena ithandũkũ matiahotete gũcokerera Ngai. Agĩkinya handũ Samueli akĩmarĩria akĩmera atĩ mahinda maya nĩmo mahinda marĩa mũbatiĩ mũcokerere Ngai, na mũgĩcokerera Ngai mũmũcokerere na ngoro yothe. Mwathani agocwo. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Ebenezer, no wega kuona ũraihu ũcio ũrĩa Ngai atwaranĩte na ithuĩ, no wega ningĩ kuona the call for revival ũrĩa Mwathani aratwĩta nĩgetha twarahũke tũmũcokerere, twarahũke tũcoke nyũmba-inĩ yake na njĩra ya mahoya, na njĩra ya gũthiĩ ngwatanĩro, na njĩra ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, na njĩra ya kũruta wĩira, na njĩra ya kũrũgama na kumbũra atĩ Jesu nĩ Mwathani. Kĩrĩa kĩngĩtũma wĩra ũyũ, na nĩaugire ũguo mũthenya wa Jumatatũ ndĩroiga ũmũthĩ tũra celebrate mĩaka igana, no it is almost sure hihi tiga ciana iria nini ciĩ haha na it is almost sure atĩ ithuĩ arĩa twĩ haha ũmũthĩ mĩaka ĩngĩ igana rĩmwe tũtigakorwo ho, aingĩ aitũ arĩa twĩ haha mĩaka ĩngĩ igana rĩmwe tũtigakorwo ho, no twĩke ũndũ na tũrute mawĩra marĩa mangĩtũma wĩra ũcio ũkaririkanwo. Kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmwo twĩke ũguo, na ona acio magĩkinya hĩndĩ ĩyo no makahota gũthoma ciugo ici na moige nginya hau tũkinyĩte Mwathani nĩakoretwo arĩ ũteithio witũ. Mwathani agocwo. Maũndũ maigana na ngũkĩenda kuuga arĩa marandĩka gũthoma na Gĩthũngũ ngĩtaũraga na Gĩkũyũ atĩ prayers are not always answered immediately. Mahoya maitũ to nginya macokio o rĩrĩa tũreciria kana o hau ũrĩa rĩmwe twĩciragia, tondũ Isiraeli nĩ mahoete na magetĩkia na mageterera makĩria ya mĩaka 20 na ithandũkũ rĩrĩ rĩa Mwathani rĩikarĩte na kũu rĩrĩnyite na rĩthiĩtwo narĩo, na riri wa Ngai nĩ wakoretwo ũmehereire, tondũ ũrĩa tũĩ ciana cia Eli ciekaga arĩa metagĩrĩra nyama ikĩrutwo kĩgongona-inĩ magathiĩ ho na njobe makaruta nyama, na koguo tũkona atĩ nĩ ũndũ wa ũremi wa ciana cia Eli gũkorwo ho kwa Ngai na riri wa Ngai ũkĩeherera andũ acio, no ũmehereire na magĩikara ona mahinda mao makinya na makĩrĩrĩra Ngai. Ti atĩ Ngai aiguire o hĩndĩ ĩyo, nĩ tondũ kĩrĩa kĩgiragia Ngai aigue mahoya maitũ nĩ wĩhia. Tũngĩrira mehia maitũ Ngai nĩ aiguaga, no tũngĩaga kwĩrira mehia maitũ Ngai nĩ agaga kũigua mahoya maitũ. Mbuku ya Isaya 59 mũhari wa mbere na wa kerĩ, Mwathani agatũririkania atĩ we guoko gwake tũgũkuhĩ atĩ no aremwo nĩ gũtũhonokia, ona matũ make matirĩ njika atĩ no age gũtũigua, no nĩ tondũ wa wĩhia witũ ũrĩa tũtigithũkanagia, that separates us, ũgatũtigithũkania na Mwathani. Mahoya marĩa tũkĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ona tũkĩririkana mĩaka ĩno igana rĩmwe, and we congratulate gĩkundi kĩa Guild nĩ wĩra mũnene makoretwo naguo mweri ũyũ wetano ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra, ona tũkĩririkana wĩra ũcio twĩna gĩtũmi gĩa gwĩcokera o mũndũ nĩgetha twĩyũrie ithandũkũ rĩa Mwathani wĩna rĩo. Presence ya Ngai ĩ hamwe nawe. Nĩ kũrĩ handũ ũraigua to thiĩte ũgatigwo no ũgekora wĩ wiki, nĩ wega kwĩ-examine. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ Mwathani ndarenda kĩndũ twĩtaga half-hearted repentance, never works. Mwathani arenda tũgĩtua kũmũcokerera tũmũcokerere na ngoro yothe. Mũhari wa gatatũ mbuku ĩyo twathoma, if you return to the Lord with all your heart, the call is for us to return. Tũgĩcokerera Mwathani tũmũcokerere, na to kũmũcokerera tu, tũmũcokerere na ngoro yothe. Na ũguo nĩguo Mwathani aratũririkania na mahinda maya atĩ twĩrore na tũrore ngoro citũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga nĩ tũgũtungatĩra Ngai with a divided attention. Rĩmwe nĩ tũrenda gũtungata Ngai na rĩrĩa rĩngĩ twĩna maũndũ mangĩ tũrenda kũrora. Mwathani arenda tũmũcokerere, na tũkĩmũcokerera season ĩno na ihinda rĩrĩ tũmũcokerere na tũmũcokerere na ngoro yothe, thĩinĩ wa ngwatanĩro citũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa wĩheani witũ, tũcokerere Ngai na tũkĩmũcokerera tũmũcokerere na ngoro yothe. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ there is need for what we are calling public confession.
nĩ wega kumbũrĩra Ngai mehia maitũ, nĩ wega kumbũrĩra Ngai mehia maitũ, na nĩ wega kweheria, even to put away our past failures, our past disappointment, our past sin, maũndũ marĩa twĩhĩirie Ngai, na tũhoe kũrekerwo, na twahoya kũrekerwo tũcoke tuonanie ũhoro wa kwamũkĩra kũrekerwo gwitũ na njĩra ya kwĩneana kwĩ Ngai, na to kwĩneana tu, nĩ kwĩneana na ngoro yothe. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. So as we make that public confession, we also need to offer ourselves. We also need to turabatara twineane ithuĩ ene kwĩ Ngai, twineane ngoro, twineane mĩĩrĩ, twineane meciria maitũ, twineane indo citũ, tũrute nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere, tondũ Mwathani gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga nĩ tũgũtungata Ngai mwena ũmwe na tũkorwo twĩna maũndũ mangĩ tũratungata. Ũndũ wa kana ndĩrathiĩ ndengerete nĩgetha ndĩkie tũingĩre gĩathĩ, na no ndĩramenyithio kwĩna keki ya gũ-celebrate ũhoro ũyũ. Ũndũ wa kana nguga atĩ revival is always challenged by the evil one. Ũrĩa mũũru ndakenagio rĩrĩa andũ marahũka, na nĩngwenda kũmwĩra ona ihinda rĩrĩ ũrĩa mũũru ndarakena, na nĩ wega ithuĩ ta Akristiano tũrũgame na tũrũgame wega na njĩra ĩyo ya mahoya. Kahinda gaka rĩu nĩtwambĩrĩria nĩtũkinyĩte hĩndĩ tũrona ona namba cia andũ cia covid na mũrimũ wa covid ũkĩambĩrĩria ningĩ kwambata, na tũkahoya Mwathani atũteithie na atũgitĩre. Ũcio twaranĩte hamwe na ithuĩ ore nĩtũissuĩte circular icio tũkauga atĩ andũ rĩu mambĩrĩrie kũrora maũndũ marĩa tũraroraga mbere, mũndũ akorwo na mask, mũndũ aige distance, twage kũgeithania, maũndũ macio mothe nĩmo tũraiga twambĩrĩrie gũcokera. Tondũ wa kĩ Shaitani ndakenaga nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũnene Mwathani araruta na ũrarutĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mahoya marĩa ngĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa tũbathiĩ kũmenya nĩ ũyũ, nĩ atĩ gũtiramakania ona akorwo thũ citũ itirenda, ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Even if the enemy, rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciacokanĩrĩire na macokanĩrĩire nĩgetha merire, rĩrĩa Afilisti maiguire ciana cia Isiraeli nĩ icokanĩrĩire, nao magĩcokanĩrĩra makĩra na ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũgũthiĩ tũkarũe nao, nĩ hĩndĩ tũgũthiĩ kũmahũra. No maandĩko magatwĩra atĩ nao magĩthiĩ kũrĩ Samueli makĩmwĩra ndũkanoge gũtũhoera na gũtũrĩrĩra kwĩ Ngai. Nake Samueli akĩoya kagondu kau twerwo gakuonga, agĩkaruta igongona na agĩkaĩra Ngai. Nĩ ũndũ wa gũkaĩra Ngai, Ngai akĩigua mahoya macio, naguo mwena ũrĩa wa thũ gũkĩgĩa na kĩrurumĩ kĩarĩ kĩnene mũno. Ngai akĩmarurumĩria kĩrurumĩ kĩu, Gĩthũngũ kiuga there was confusion. Na noguo ngugĩte gĩthomo gĩa Gĩthũngũ atĩ ona ũmũthĩ ũyũ rĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩona ta twĩna thũ ciratũkĩrĩra, Ngai arĩ ona hinya ona wa mahinda maya wa gũtũma kampu ĩyo ya thũ ĩgĩe na confusion. Mwathani agocwo. That there will be confusion in the camp of the enemy. Na nĩ ũndũ wa confusion ĩyo, the Philistine, mecirĩtie nĩ kũataki na mekũka mahũre Israeli, o wene magĩtuĩka nĩo mahũrirwo, nĩo maninirwo na magĩthiĩ mathirĩte. Nake Samueli ihinda rĩu, tondũ wa kuona guoko kwa Ngai gũkĩrũĩrĩra o rĩngĩ Isiraeli thutha wa gĩconoko kĩa ihinda inene, kuona guoko kwa Ngai gũkĩmarũĩrĩra rĩngĩ, akĩhanda ihiga rĩu, akiuga nginya hau nĩ Mwathani ũtũkinyithĩtie, na nĩwe ũkoretwo arĩ ũteithio witũ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ihiga, twaragia ũhoro wa Mwathani Jesũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Twaragia ũhoro wa Mwathani tondũ we Mwathani nĩwe ihiga, ihiga rĩrĩa rĩa koine, rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki, rĩu nĩrĩo rĩtuĩkĩte ihiga rĩrĩa inene rĩa koine, na Jesũ nĩwe ihiga rĩu rĩrĩa inene. Na koguo ithuĩ na ithuĩ tũgakĩmenya atĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ ritũ tũkĩaria ũhoro wa Ebeneza, atĩ nginya hau tũkinyĩte Ngai nĩ akoretwo arĩ ũteithio witũ. Na ona rĩu tũkaririkanio atĩ Mwathani Jesũ nowe ũteithio witũ, na gũtiramakania thũ itũ bangĩire atĩa ona mabanga atĩa, Ngai no ararurumia mwena ũcio wa thũ. Mwathani agocwo. Ngai no aratũma kũgĩe na kĩrurumĩ kĩnene mwena ũcio wa thũ. Na ndĩrenda kuga ona korwo wĩ hana nĩ ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte, Ngai ena hinya wa gũkũhonokia na ũrũgame rĩngĩ na umbũre na uge kũna atĩ Mwathani nginya hau nginyĩte nĩ nyonete guoko gwaku. Kĩrĩa tũrakĩhoya na noguo tũrerana tũrute wĩra, tondũ mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atwĩri arutaga, kũrĩa amwe magakenga ta njata. Mwathani agocwo.
tondu wa wira uria turaruta na turarutira Mwathani. Nindirakiuga na ngakimuhoya toguo jama moiga rekei turute project ino ihana niguite githomo gia githungu ni njuiithie turi arathime haha no uyu ni wira toguo toigite twatanyaga mieri 6 ni wira ungirutĩkana mieri 6 ukorwo rutikite no karika twambirie gwiciria uhoro wa maundu mangi twicirie uhoro wa ite ici twicirie uhoro wa ekwewera tuthiria riria tukwaria twicirie uria kanitha uyu ungikirwo ceiling kuria iguru ino na maundu mangi maingi maria turabatara twicirie uhoro wa uria tungithie na mbere gutheremia wira wa Ngai tondu wira niguo gatura tugomanite tukungwire wira wa miaka 100 thutha wa miaka 100 ri ni kuri undu nie Kamau ngukorwo njikite ukaririkanwo no kungwirwo andu angi moige ni kware mutungatiri wari pari cietagwo Thika Town watungatire ihinda riri na wira uria arutire ihinda riu ni ukuririkanika riu onawe ri ni kuri undu ungiririkanwo wa wira no tungata uria Mwathani we Ngai akuhete na guteithitio na mahinda maya kuruta ati no uge nginya hau tukinyite ni Mwathani ukoretwo na ithu. Mwathani agocwo nginya hau tukinyite Mwathani akoretwo ari uteithio witu no na riu no eguthie na mbere gukorwo ari uteithio witu na gutiri hindi egutigana na ithui. Tugucokeria ngatho Ngai tondu utugi waku ni munene na twahoya ati uthie na mbere Mwathani guturathima na gututugana wega waku tuteithie ona mahinda ma tugikungwira miaka ĩyo 100 nigetha Mwathani turute wira tondu riria tugakorwo tutariho wira ucio Mwathani ni ukonekana ni ukonwo na ingi na maona wira ucio ni makagoca ritwa riaku na moige ni kuri andu maturire mwaka uyu wa 2022 na makiruta wira wa gukugocithia turathime na weikaranie na ithuĩ othe ni undu twahoya ritwa-ini ria Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. Wina rũĩ rwa thakame yaima weri mwene nawe Kristo ri ithombe turirikania uria mutumwo Paulo arigiririe andu othe mabe methuthurie matanaria mugati uyu na matananywira gikombe giki tondu ucio ne tuthuthurie ngoro ithuĩ ene nigetha tumenye kana twina rĩhia tutoimũrĩire Ngai kana tutoimũrĩire mundu uria ungi tungikorwo tumwĩhĩtie tukimenya kana twina ngoro ya kurega kuohanĩra kana ya uria miona uri kuria ungithukia ngwatanĩro ino tukwenda kũgĩa na ithe witũ wa igũrũ na tũgĩe nayo ithuĩ ene mundu na mundu uria ungi na twarikia gwika ũguo ituthengerere Ngai ithe witũ tumbũre mehia maitũ na tumuhoya tuohere na tutherie ni undu wa muhonokia witũ Jesu Kristo. Nigukienda kuria ithuothe o mundu kana ni uri agĩa kana ni uri agĩa thĩ ihinda rĩa gwĩthuthuria ni ihinda rĩa gwĩthuthuria tukwenda guthie through uhoro uyu na njĩra ya gwĩthuthuria. So let's take a moment to reflect on ourselves as we draw to this holy table. Yesu oigire atĩrĩ mũriũ nĩ woherwo mehia maku mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate niĩ mũgate wa muoyo mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahota na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe na muoyo na magĩe naguo kũna. Na rĩu endwa kũigua icigo cia gũturora thakame ndio cia Mwathani ambĩrĩirie kũrutwo ta ũrĩa ciandĩkĩtwo wega nĩ mũtũmwo Paulo atĩrĩrĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ naguo nĩ ũyũ atĩ Mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra akiuga atĩrĩ
uyu niguo mwiri wakwa uria kuneanwo ni undu wanyu, ikagai uyu nigetha munirikanage. Ningi undu mwire ciarikia kuri wakioya gikombe akiuga atiri, gikombe giki nikio gikombe gia kirikaniro kiria kieru kiingitio na thakame yakwa, kei munywe, ikagai uyu hindi ciothe nigetha munirikanage. Nigukorwo riria riothe mukuria mugate ucio na mukanyuira gikombe kiu, ni kumbura mukumbura uhoro wa gukua kwa Mwathani o nginya hindi iria agacoka. Na ithuĩ niguo undu uyu wa thakramenti wikwo wega o toguo Jesu mwene onanirie, ituike o ta uria wekire, ta uria Mwathani Jesu oire mugate utuku ucio akunyaneirwo ni nguoya indo ici, mugate na ndibei, na ta uria we ahoire agicirathima, ithuĩ nĩ tũhoe na tũcokerie Ngai mũhera. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. Ngai ithe witũ tũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũma Roho waku mũtheru atũtongorie. Rĩu tũgĩgũcokeria mũhera we Ngai wa tene na tene, nĩ wagĩrĩire nĩ kũgocagwo mahinda mothe na kũndũ guothe, amu we nĩ ũtũire kuuma tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nowe wombire igũrũ na thĩ ona kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩũngũrũrio yothe igũrũ ĩtũire kũgocaga hingo ciothe ĩkĩanagĩrĩra na ĩkiugaga twĩ hamwe, gũthera-rĩ, gũthera-rĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũkana rĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Ona ithuĩ witũ arahũra ngoro citũ twagũthaitha, nigetha tukũgoce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene Mwathani marĩa ũtũire ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega Mwathani ciothe iria ũtũire ũtũitũrũragĩrĩra mbere ya iria ingĩ ciothe. Mwathani twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nĩgetha andũ makũrwo ũũru-inĩ nĩwe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, na tondũ wa mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, ningĩ tondũ wa mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa atũkuĩrĩire, ona tondũ wa kũriũka gwake na ũhotani ũcio ahotire ũhoro wa mehia naguo ona akĩhota gĩkuũ. Na twakũgathĩra kũheanĩrwo kwa Roho Mũtheru na kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirwo kĩrĩa Mwathani agacoka rĩngĩ na riri. Tondũ wa maũndũ macio ithe witũ, na tondũ wa ũrĩa Mwathani Jesu we mwene athanire, nĩkĩo tũkuonania rĩu kĩririkania gĩake we ũtũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagũthaitha Mwathani twĩnyihĩtie mũno atĩ tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, nacio iheo ici Mwathani icio tũhete na icio tũigĩte mbere yaku, ũtũrathimĩre cio na ningĩ ũtwamũrĩre, nĩgetha mũgate ũyũ tũkwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo harĩ ithuĩ, nĩguo tũkĩiyũke indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua, tũnyue na mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, na nĩguo tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre otaguo thĩinĩ witũ, nake arogocagwo hamwe nawe ithe witũ na Roho Mũtheru tene ona tene. Amen. Uishi wambane agĩtwatha atĩ we ũtukũ ũcio akũnyanĩirwo nĩ oire mũgate, na arĩkia gũcokeria Mwathani ngatho akĩwenyũra akiuga, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Amen. Ningĩ oro ũguo irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga, nakĩo gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩingĩtio na thakame yakwa, kei mũnyue, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha
mũndirikanage. Amen. Kinyanda ya Kristo. Oria twibangaga no guo tukwibanga ndirona kwina andu kuria iguru ugo ni tukwibanga uguo na ni tugutwika directed uria tugugiuka aria mekubatara some special attention wakinya ni elements ni ukuona aria tugukorwo uguo karibuni. Praise and worship na muguthi na mbere gutuhe nyimbo icio iria tuinaga hindi ya giathi. Kwina rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩkuũ biũ.
akihe moyo mweru thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki onakorwo ndĩkĩonje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo ĩngĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ thĩinĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki onakorwo ndĩkĩonje Mwathani nĩahũthĩraga wĩra wa gũtorania ũheanagwo nĩwe thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo ĩngĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo ĩngĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki ũrĩa mwene inyuĩti inyuĩ ene nĩ ũndũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũgĩkĩrutĩrwo thogora ũndũ ũcio rĩ maũndũ-inĩ ma mĩĩrĩ yanyu gũciragiai Ngai namo Jesũ oigire atĩrĩ wega wakwa nĩguo gũkũigana ũrĩa wa gũtũũrania we nĩngamwĩtĩkĩra aikare gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe naniĩ o ta ũrĩa niĩ naniĩ ndatũũranirie na ngĩikarĩra gĩtĩ kĩu hamwe na awa rekei tũthiĩ na mbere na mahoya Ngai mũhonokia witũ o we ũmenyithanĩtie ũtugi waku na wendani waku harĩ andũ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo
nawe mwathani watuhe irio maroho-inĩ maitũ haha metha-inĩ ĩno theru. Twagucokeria ngatho tondũ wa tha ici mwathani, ona twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku. Gĩtĩkĩre mwathani tũragũthaitha gũkorwo hamwe na ithuĩ na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ. Twakuhoya mwathani ũtũtuge o rĩngĩ na wega waku, ũtũtũũrie na ningĩ ũtũiganage na tũiganagwo nĩwe. Atũma wĩtĩkio ona wathĩki na wendani wĩingĩhe thĩinĩ witũ, nĩgetha tũgũtungatagĩre tũrĩ a kwĩhokwo na tũrĩ ehokeku matukũ mothe marĩa tũgũtũũra muoyo. Mwathani twagũcokeria ngatho ro rĩngĩ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũhoro wa kĩririkano kĩa mĩaka 100 ya wĩra na ũtungata wa Women's Guild. Nĩtwahoera gĩkundi kĩu na njĩra ya mwanya mwathani, twahoya kĩrathimo gĩaku na wega waku, na ithuothe twerekereria moko-inĩ maku Ngai. Twoimbũra atĩ nginya hau tũkinyĩte wee nĩwe ũkoretwo ũrĩ ũteithio witũ, na no tũgũthiĩ na mbere kũhoera ona mabataro marĩa andũ aya aku mangĩkorwo menamo, maũndũ marĩa mangĩkorwo mahatĩrĩirie ngoro ciao, mbara nyingĩ iria mangĩkorwo makĩrũa thĩinĩ wa biacara, thĩinĩ wa mĩciĩ yao, thĩinĩ wa mawĩra mao. Ngai nĩtũrenda kũndĩkĩrĩra hinya waku o ũcio warũĩrĩire ciana cia Isiraeli matukũ macio, atĩ ona mahinda maya Ngai tũkiuma gĩikaro gĩkĩ nĩtũraima tũkiumbũraga atĩ nĩũtũrũĩrĩire Ngai, na nĩkĩo twagũcokeria ngatho na twakũnenehia. Gĩtĩkĩre wĩikaranie hamwe na ithuĩ, ona wĩtĩkĩre ũtugi waku na tha ciaku mwathani ikorwo igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩwe tũkwĩhoka na tũgetĩkia kũna atĩ nĩũgũtwarana na ithuĩ na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ na tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ, ona members ya Women's Guild o rĩngĩ makĩeharĩria tondũ wa kiumia gĩkĩ. Twahoera mawĩra macio mothe marĩa meho, ona motungata marĩa me mbere itũ, nĩ ũndũ twahoya tũĩ nĩ waigua atĩ Ngai nĩũgũtũrathima na nĩũgũtwĩka wega. Tũroima gĩikaro gĩkĩ tũrĩ arathime aku, tũroima gĩikaro gĩkĩ tũkiugaga kũna atĩ nginya hau tũkinyĩte nĩwe ũtũteithĩtie, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu we mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre menyete Ngai ona mwendete nake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen. Thengio, no tũikare thĩ. O rĩngĩ ndĩmũcokerie ngatho tondũ wa commitment ĩrĩa muonania na gũkirĩrĩria kwanyu. Ndamenyithio nĩ guild atĩ kwĩna keki nĩguo, na nderwo atĩ tũgũtinĩria harĩa nja, na koguo nĩ ngũkĩũria rũcinĩ tũgũtinĩrĩirie haha, nderwo atĩ harĩa nja hena ũndũ habangĩtwo tũgũthiĩ. So as we recess tũgũgĩthiĩ ũguo, twathiĩ twakinya harĩa twambe tũrũgame kĩrĩkanĩro gĩa thĩ, tũrũgame hanini kando tũrĩkie gũtinia keki ĩyo, nĩgetha tũcoke tũ-recess tũcoke. Tondũ twagĩcoka twakiuga tũcoke mwena ũrĩa, members nĩ megũtigwo harĩa metereire mũno, ningĩ tũgĩacoka na gũkũ nĩgetha tũke tũtinie keki. Arĩa marakĩbanga ũhoro ũcio mangĩbanga ũguo narua nĩ wega, because we are now recessing. Tũkiuma ũguo tũcemania tũgũcokanĩrĩra hau, tũtinithio keki na arua, andũ maheo keki, tũcoke tũthiĩ tũrĩkie gĩthomo kĩu. Thank you very much. God bless you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ. Nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ, nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria. Ngai witũ amũrathime. Nĩ tondũ ageni aitũ arĩa megũtũcereire nĩ tũmwendete na nĩ tũramũtũma kũrĩa mumire na ngeithi na wendo wa Mwathani mũthiĩ wega na Ngai amũrathime. Angĩkorwo we mũgeni na ũkĩte gũikara hamwe na ithuĩ, kwĩna ushers me harĩa mũrango-inĩ, no ũmone na nĩ megũgũteithĩrĩria. Ona atumia meohete itambaya, onao no magũteithĩrĩrie ũrĩa ũgwĩka. Mwathani agocwo. Niĩ ngũmũtongoragia, rĩtwa nĩ Esther Kĩbara. Yesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũkuma na rwĩmbo ngatho ici ndacitũma, tũtongoretio nĩ praise and worship.
ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Imanueli ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Imanueli amũkĩri mwega wĩ mwega Jesu yabararĩrĩgwo mũthĩ na rũciũ nginya tene amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ nĩguonete wĩ mwega Jesu yabararĩrĩgwo mũthĩ na rũciũ nginya tene itatakua yuku yatheririo magerio marĩ maritũ yatonirie kĩgerio na mwĩrĩ wake na indo ciake ndaigana gũgũtirika onete ũguo amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma